Good morning. Good morning. Yes, good morning. Roshine kwero atyajero. Gutina kauru horo waku. Ni wakwa ni mwega haria ndireyona kuko ngatigira Ngai ni we uyu ria ohithanetie. Waya cio hithanitio na kuthina mundu amenyaga. No ru na guku iguru ri ndirona ndio muiru ndio mwega ndire na uru. Wira kwera go iro wakiratu niguo thaka wake. Neguo. We uhana atia. Ndi mwega ndina kauru. Na gacokeria Ngai ngatho. Neguo. Ni tondu wa kiheo iki kia muoyo. Nema. Kuri ingi muno maraire na matinokira. Watikire gukira ti gukorwa ati ni kio giaku ona ti wendi wako acha ni itua ria Ngai neguo it's God's decision that we are alive today it's God's plan that we are alive na kwena ira mugi muno arenda turute na neguo ungiona uri kwarahurwo ni Ngai ri ni kuo hena wira utarutete ena undu arenda wike na ti waku we wigocithie na ti alamu ya gukiria acha ni Ngai wike undu wa gutuma ritwa ria Ngai ria barere ona makiria rigocagwo ona makiria nigetha iguru agakena taru no ngoro ndire muhonoku no ciiko iria njikaga ni cikenagia Ngai na igatuma Ngai andathime makiria no nyita uracira wega muno Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithio nithio cianjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature uga na hinya Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema ni ta mundu wega gura taikaragai mutegukorokera mbeca na muiganagwo ni kiria muri nakio tondu Ngai augete atiri ndire hindi ngagutiganiria na ndigagutirika onari tacokera ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganagwo ni kiria muri nakio tondu Ngai araiga atiri nie ndire hindi ngamutiganiria na ndigagutirika onari twathoma ibuku ririko Ahibirania 13 kamuhariga 5 Ahibirania 13 aca 13 kamuhariga 5 na tatumiro ri koplo benel wa njira-ini igwe ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganagwo ni kiria muri nakio tondu Ngai augite atiri ndire hindi ngagutiganiria na ndigagutirika onari Mwathani arathime ciugo cia kanua gake na rio ritwa ria kiria muri ritura rigocagwo tene na tene amen good riu cie metha-ini ciere ngatheti cia umuthi mweri 5 mwiroreri mweri wa 11 umuthi niguo ndikagia wira wakwa thaa 4 cia utuku ni muthenya wa Jumaine na ngatheti ya Daily Nation yona ari wege tutware America yatwira America decides umuthi andu akuri America muthuri murata gwitwa George Wainaina Gilbert na mutumia waku Josephine ningo ikarange muhuragira munjere githurano kirathi atia ni marathurana kuria America yes na githurano giki kina undu wa kihistoria tondu Donald Trump agithurwo ekorwo mundu uria mukuru muno guthurwo thiini wa America ena miaka 78 guthurwo gitigia president na egukorwo wa gucoka tondu nyari kuo 2017 ginya 2020 ni 2020 ginya something 2016 ginya 2020 haya riu angesho na ekorwo wa gucoka na hotwo to ni ahotirwo ni Joe Biden kwa imire haro one haya tikirire history yo egere agecindwo ni Kamala Harris yagutuika mutumia wa mbere guthurwo president wa America utio gwathurwo mutumia president ogwo nigethurano kena history na nigethurano kirarorwo muno kuratika it is very tight ona thaici ginya gathiti ratira atiriri anyone can be the president anyone tondu matwaranite matwaranite hapa kwa hapa riu hena ciurio rio haha tukoria gathiti koria atire no ni tukiuga hende ya kumura tondu maundu maingi Africa ri ikugunika atia na utongoria wa Trump kana wa Harris wabere Trump na igite andu mena guya Trump especially ara maimeta gukuma na Africa tondu nginya ni arumaga andu Africa muno by the way ona matida metaga wega gwatika ati Africa no macokio are mekuria immigrants no macokio Kenya ndeto icio ngene cia president William Ruto muthenya wa ira ni igotirire itogeru ria Supreme ni rirakungwagira miaka 12 ya gukorwo rikithamaka guku bururi-ini iguthamaka munene wa gutua macira na makikongera miaka 12 president na deputy president na marakire igongona-ini riri na hari undu president arerire majaji aramerire atiriri itheria imani itheria kina giko kiega ri ni itheria imani
ikara iraini-inĩ yanyu ya maũndũ muithirie maria me manyu yana ina wira utari wanyu tigai kuhatiria muna guku ni mukinyirie nginya wira utari wanyu ni muingagirira decision kana matua ma thirikari eno nge mahonge cinge cia thirikari uguo inyue majaji kai uguo muikarie muikare raini-inĩ yanyu na mureke tafadhali thirikari irute wira wayo honge cingi cia thirikari angone mbunga kana thirikari ri irute wira wayo inyu mutie kindu kiretwo overreaching your mandate ni muraruta wira utare wanyu ni murathi actually not overreaching, encroaching. Haya encroaching ni gwikatia gucogia bacon nona overreaching kurogithia muhaka encroaching ni riri nona muhaka hari uri ugatwara mbere ni riri ni kuma rucini ugatindika kimuri na kiagatindika tunanuthu urio haha guthogithia mathaa mene ndeto icio ngi ni kurikana hindi ya covid kwa andu mahetwo wira wa guteithia andu kuria matura-ini hindi ya covid tamya andu acio marutira wira wa kirai matiarehirwo ni mundu aria metungumanagia makaiga mioyo yao hatikaine nigetha matugitire makiria ma ndogiri 8 no ri ministry yogi mamurira uga ne komariha ne komanengera 6.3 billion mekurihwo ni meterera kwa ihinda iraihu muno mundu wothe warutire wira hindi ya covid riu ni ekurihwo bilioni 6 na milioni 300 kauni kaundu kega ngathiti ya The Standard ndi no ndugi iroiga makiria mauguo twataririe no ngi tondu no horo wigie igoti ria Supreme rigi kongwira haya ndie ndona aya me hamwe aya mari atatu bishaine majaji aya Justice Koome ucio ni ona kani emeritus kana emeritus Lili Mutunga ona kani emeritus na David Maraga Martha Koome ni acting ni current othe mana koma the Chief Justice kana wewe wali mbere Mutunga niwe wali mbere hayuka Maraga ruha gicoka Koome yani ato ni president as judiciary neguo no turakiro justice on trial kwati thutha miaka 12 kuma miaka 12 twage igoti ria Supreme ri ni ukoretwo rimwe kwena ni ukoretwo na hinya na andu marakenerera no gwacoka gotika igoti ri nitarigiagwo kidogo neguo thengio macio no matemo mwiroreri ma magatheti tuthiukimuramura makiria thutha wa guthoma mohoro no ni ndiko datambe tumuramure niki ndurenda tumuramure ndendo uthie page 4 ya Standard wone tu twatheinie tuti twathie no tambe uthie nigetha andu meyaririe tama kathirika inenda gukiria andu kwina watho urenda kurehwo wa gukiria andu kama gwate urenda kuguo andu ri no anyita urenda kwiyaria ri ugekora ni wauna watho okay it seeks to bar protests on highways and other public spaces gwika maandamano citizen no gra page ya mbere handikitwo atiriri to trim citizens freedom of expression. Imagine. Aya, thegio nie wona twarikia na magatheti ri tukorwo na Captain Richard Captain Kongo wa Muigai ithari atha igire nginya tha 3 ni akoretwo magatheti-ini muno akiri uhoro wa tutino tongoria ne ukanigetha turanie ciuria ni patron wa kiama kiama Richard Captain Kongo wa Muigai ni egoka na tukona mamerekia muri tukona Benson Munana wa Fahari Homes ithari atha 1 nginya tha 2. Asante sana. Good Kenya bejoka na mohoro maitu maithari ri kana kwena atia hatiri undu ungi uguo woiga ri ndaugire ndigago kararia ana tulingi tukaskari aya ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ arutwo 965 na 551 a kĩrathi gĩa form 4 guothe bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ira nĩ marambĩrĩirie kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrakinyanĩrio session-inĩ 10,754 guothe bũrũri-inĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ igathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria ũhoro wa ũici wa kĩgeranio gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ maya arĩ watho wa gũtigĩrĩra atĩ thimũ ciothe cia arĩa marĩ session-inĩ irekirwo igeranio-inĩ irĩ moko-inĩ ma mũrũgamĩrĩri wa session rĩrĩa rĩothe kĩgeranio kĩrathiĩ na mbere. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Diore gicomoka ngoine rucine rwa muthenya wa Jumatatu, Minister wa Githomo Julius Migosi arokete Kibra kaunti-ini ya Nairobi gutongoria mihango ya kuhingura ithanduku riria rigitwo maratathi ma kigeranio gia KCSE gicigo-ini giki guku aruna ake thirikari-ini makiroka kundu gutiganite o gutwarithia mihango ta ino. Ndumiriri-ini yake Migosi ni ataririe makinya mabata maria thirikari igathikite ukinyanĩria-ini wa kigeranio kia mwaka uyu niguo kurigiriria ciiko cia uici. The distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Gukorwo uhuthiri wa thimu cia moko ceceni-ini cia igeranio ni undu wanacangira hari uici wa igeranio na hau kabere mwerekera wa rita riri ni ati thimu ciothe cia moko ifatie gukorwo iri moko-ini ma murugamiriri wa ceceni riria kigeranio kirathie na mbere. No one should be having a phone. There's nothing that is going to happen in 2 hours that will be an emergency. So in those 2 hours, please surrender all your phones. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers. Kuri aria mangeciria guikia ndia kamuti na kugeria kwigirania na ciiko cia uici wa kigeranio giki mukana muhiu wa kung'ethanĩrwo na ukiwatho ni urutitwo. Whoever it is that engages or abets in the malpractice of these examinations, legal action will be taken against them, and we are requesting the judiciary to facilitate quick disposal of those cases. Thirikari ni iraneire ugitiri wa kuigana hindi ya mihango yothe ya kigeranio giki kiria arutwo 965 na 500 ma umwe meyandikithitie guikarira na mibango mikinyaniru ikaigwo niguo gutigirira arutwo othe ni maikarira kigeranio uria kufatie. I'm happy to note that so far we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days. Ngine kote ambao kulikuwa na shida yoyote ya security, ministry ilipanga kuondoa wale wanafanya examinations, wale learners wakapelekwa kwa centers za security agents like GSU camps. This time we are delivering an exam without so much panic in Lamu, in the North Rift, and this really is because of the multi-agency way that we have been dealing with it. Kigeranio giki gia KCSE mwaka wa 2024 kirakinyanio ceceni-ini 10,754 guothe bururi-ini na gigukorwo gigithie na mbere nginyagia tariki 22 mweri uyu riria gigatirihwo. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni wega muno Wangui wa Mwangi. Murutwo umwe ni arakuire utuko wa gukia muthenya wa ira kaunti-ini ya Meru riria rerigirwo guikarira kigeranio gia KCSE. Ageri o kuma kaunti ono magitanahirwo na twana mitaratara-ini iria ya uria meguthie na mbere kigeranio kuu ikiambikwo na ku kaunti-ini ya Nakuru. Murutwo umwe ni ari uria rerigirwo kigeranio kiu ari thibitari-ini thutha wa ihinda ria gutanahirwo na mwana gukinyanira na kigeranio kiu. Jega wa Wambui mwandĩki wa mohoro nĩatũcorera mbica ya ũrĩa igeranio icio irathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na komishona wa Meru Jacob Ouma, murutwo umwe ũrĩa nĩ mwanake kuma kaunti ĩyo nĩakuĩte ũtukũ wa gũkia kwa mũthenya wa mwambĩrĩrio rĩrĩa ekwĩrĩgagĩrĩrwo gũtabania kĩgeranio gĩa KCSE, akĩongerera atĩ kwĩna angĩ erĩ matanaheirwo na twana o ũtukũ ũcio. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na mabenati wawili ambao alikuwa amebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Ohugete ni marĩkĩtie kũgacĩrithia ũgitĩri mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na haro cia mahiũ kaunti ya Meru na kũhotomia mĩhang'o ya igeranio. Kwanza kabisa hamna janga la njaa kwa wakati huu mahali popote, na swala la usalama kama wewe mwenyewe pia umekuwa makini, swala la usalama limedhibitiwa kwa sababu uvamizi na wizi wa ng'ombe kidogo ukiangalia utaona kwamba hali ile imepungua na hatui na ripoti za mara kwa mara.
Hivyo basi hamna shida yoyote katika shule zile za eneo kame. Kaunti ya Naikuru murutwo mwe ni erigiriirwo gutafaniria kigeranio kiu thibitari thutha wa ihinda ria gutanahirwo na mwana gukinyanira hamwe na kigeranio. Saa 12 leo tulijulishwa kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye alipata pengine atajifungua hivi karibuni ama leo, na tayari tumeweka mikakati ikiwa tutaruhusiwa na hospitali ama na daktari atafanyia mtihani pale hospitali. Ni mmoja kwa sasa hospitali kuu ya kaunti hapa ukihugukira kaunti ya Laikipia makiria ma arutwo 10,000 ni merigiriirwo gutafania kigeranio kiu. Commissioner wa kaunti no Onesmus Kiata akiuga ugitiri ni mugacirithie miena yothe na gutinde thina o wothe wiyumiritie. And in case of any issue, we have a strong team that has already been mobilized among the agency team in order to ensure that we successfully conclude this exercise. Kaunti ya Kisumu ona wigeranio ici ni ihuritwo cabi aria mararugamirira mihango eno makiurio magie na uigiririki gutigirira arutwo matirahuthira wara guthie mugaru na mawatho maigeranio. All systems are in place security wise, as he has mentioned. We don't have any doubt, and we believe our center managers are all ready. And as we started exams about 1 week ago, this is just all the centers will be involved today. We've arranged and provided adequate transport. At your back, we've got enough security, 2 for every school, not for every school, but for every center. Now they are called examination centers. And the buses and the vans are here, and we are set to go. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Jenga Wabui. Niwega muno Jenga wa Wabui. Ministry ya githomo ni yugite ati mihango ya kwanjiriria kumaka kigeranio gia grade ya gatandatu gia KPSEA na gia Kilea riu ni yanjiririe thutha wa igeranio cio kurika kiumia kiu kirathirire. Kuhitukira ndumiriri minister wa githomo Julius Migos augite ati arutwo milioni 1.3 ni marekia kigeranio kiu gia KPSEA riri arutwo 4,600 na ikigeranio kiu gia Kilea. Ogamba augite ati hari gwethera arutwo 23 a cukuru wa Silver Bells Eldoret kihoto thutha wao gwikithio kigeranio kia maigirira gia KPSEA. Arugamia cukuru cio ni matacukirio makinya ma kiwatho riri na arugamiriri a githomo mwena ucio makinyokirio makinya ni ministry. Na ni ngoda twabe twikire tugicokera nego kumenyithia uria igoti rene riathanite kana rigatha thirikari na andu aria maingatirwo kuria Mathare na gwa Kairu na mukuru kwa Ruben na kwa Michael ni undu wa kumatharia miciao ni mekorwo makiriho na igoti riathanite icio tugucokeria na cio reke twabe twikirie. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithu. Igoti inene ni riathite thirikari rehe aikari a Mathare gwa Kairu mukuru kwa Ruben na kia Michael ni undu wa kumathariria micii yao kia hinya hindi ya mwaraho uria wiriga. Thirikari ikimaingata kwao na kuga ati makite njira-ini cia rũĩ rwa Nairobi. Kuringana na mucirithania Anne Mogen, aikari acio ni marutururirwo na njira ya unyamu ni thirikari na thirikari yabatie kwamba kumoria kana kumonia kuria meguthie mbere ya itharitie nyumba ciao. Akiuga ati magiririo kurihwo mbere ya mweri wa kana mwaka ukite. Jenga wa Wabui ni mwarikiti wa mohoro na rino horo cio makiria. Thutha wa cira uria wambikitwo ni ikari aria mathariirio nyumba ciao mwena wa Mathare gwa Kairu mukuru kwa Ruben na kia Michael, riu igoti inene nirituithanitie cira ucio na gwatha thirikari irihe ikari acio hathara. Kuringana na matua maria maheanitwo ni mucirithania Anne Mugeni, miaka yothe thirikari niyo aikari acio mari njira-ini cia mai. Akiuga mbere ya thirikari ithariirie aikari acio yabatie kwamba kumonia kuria magirirwo guthie no ti kumathariria na njira ya unyamu kuria ringithanitie uria maingatithirio otagukuo ta giko gia kiara-ini. Mugeni augite thirikari yagirirwo gukorwo ikimenyerera andu ayo nekorwo iri muigitio wao riria kweha na kumatia kuona aingi ao matigirwo matari na micii na guthukia muno ni kwari na mbura
nginyagia gukagia miaraho. Erite thirikari ikorwo irihite aikari acio mbere ya mweri wena mwaka ukite wa 2025 na thutha wa timu ya mwanya iria irarugamirira aria mahutitio na mwena wa thirikari aria meguthurima muigana wa hathara iria o mundu atungitio na thutha wao gwika mathabu aikari acio magirirwo kurihwo thiini wa thiku 60. Mugeni ongereire ati aikari acio ni marutungite kuma kuherithio kimeciria na kiugima wa mwiri, akiongerera ati magereire macio mothe thengia wa gukorwo matahetwo notithi iramahe ihinda riganu makorwo mathamite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga wa Wabui. Nwega muno Jenga wa Wabui ndu wa riboti iyo yaku na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara. Uguo nikuo mohoro magikuo mukira una cihanda thaa 5 hindi ya tabarira ya uge waku. Mundu gwitwo Njoroge wa Githiri wi kuria kuritagwo British Columbia. British Columbia koragwo kuria Canada. Geithika muno na ungeithanirie kuria kwanyu kundu gwitwo bari ya Githiri yothe mwena uria wa Riuki. Geithika ibari ya Githiri ni mwageithio ni Njoroge kana Wilson Njoroge kana Josh ari kuria British Columbia. British Columbia ni kuria muci kana bururi-ini wa Canada. Mundu gwitwo Wagoiwe Iowa ona wegeithika urajira no murehariria guikia kura no atendige ne maikitie kura ona Charles Wango urajira kura ne maikitie ndukira metereire no gweterera aria mataikitie maikie muthenya wa umuthi. Mundu gegacoka no ni kwao gwake arucio no nginya umuthi ni thaa 3 cio tuko koguo magaikia kura rucio no guko gwitu bururi-ini ni umuthi. Haya mundu gegacoka kanjira etagwo Lawrence wa Ndekere. Lawrence Ndekere geithika muno ona wegeithika wi muru bururi-ini cio wa wija ya bururi. Reke njoke guku bururi-ini witu na ni ngwanjiriria na mundu gwitwo Wanyaki wa Ratiri geithika muno ni ndakuona. Mundu gwitwo Dani Mukurino wikuria Kiandu Tuthika Elai Maguthera geithika muno. Dani Mukurino wi Kiandu Tuthika na ku Kiandu Tuthika mwena ucio wacoka na hau rugongo ungeithire muthuri gwitwo Ken Tams ari Thika town. Mundu gwitwo Jim Gatimo wikuria Mwea geithika na andu a Mwea geithika ni ndakenire muno. Mwea ni kundu kwega. Marira no kurathimo na mbura yurite wega ta wega. Uyu ni mundu gwitwo Maina wa Famu na Maina wa Famu ri ta ukiringa hau gukingeithirie mwarimu Jagon. Mundu gwitwo haya ndu ngimana jeretedere arutu aria mareka igeranio cia KCSE uhotani. Mundu wothe wina mwana ureka kigeranio gia KCSE aigwe arumbuitio. Charles wa Sabasaba geithika muno. Urajira atiri mundu gwitwo Charles wa Sabasaba. Gwarahurire Mr. Washira wa Magunas geithika muno. Mr. Washira wa Magunas geithika muno no ageithio ni Jambe gwitwo Charles wa Sabasaba. Washira Magunas no mwite ithe wa Muthoni na ndugukoro uhititie. Haya mundu gwitwo Bida ni gicukiwe hareke unit geithika na mundu ugwitwo Budaka na Christopher Gitau geithika muno na Buda ni gutuma geithio ringi ungeithirie ithe wa Kaniaru na ithe wa Mirithu na wanyerera ithe na nyina wa Muroki na ungeithirie kinya mamu anyu na muthe wanyu mundu gwitwo Buda nigetha ngeigwe na ni ndakena ukinyetie ndumiriri iyo. Reke nginyia hau nigetha mundu gwitwo Kamau ahutie andu maiganona na mundu gwitwo Ken Ngugi murimi njorua wi haria gathipatire ndukigeithikire oro hau no amuririkana Ken Ngugi the farmer. Ken Ngugi ngomuririkana muno no ari maga ng'ombe cia iria ndamuriria hende mwanya nderie njaũ ciake tondu ni yaigua pedigree ici tiukaga itheru gacha wanjiria ni magana maya meri ngeigua ndahahuka ngerigwa magana meri ndware magumu no nake ni murimi no nake ni acirimite wega. Good gwenda kwanjia na Bishop David Munyiri wa Thagana ni ngatho arenda gucokia kuri andu aria othe mararugamire na bari ya Thagana na bari ya Gatia hindi ya gutigwo ni Elda Mary Wanjiru wa Kariuki sister yake the only sister ni kuririkana yahurukirio kuria mwena wa Nyeri riu agacokia ngatho icio ni ndu andu aria othe marugamire na family yao ndu mona hindi igogona ria kurathimirwo mucii wa ciari othe nera macokeria ngatho na akauga ni thank you muno. Asante Bishop David Munyiri Thagana ni kuririkana gucokia ngatho icio. Message iyo ngi wa githijini ya kieha gwenda kuhe pole sana mundu gwitwo Douglas mundu gwitwo Joan na mundu gwitwo Dennis. Douglas, Joan, Dennis na family yothe ya muthuri gwitwo Anthony Gicuki wa Wambugu uria tutigite arari muhuri biashara muno wa maguta mafururi-ini ma Africa araikaraga itura ria Thome na uhoro wa mithaniro ucio wa gatatu St Gabriel Catholic Church kuria Thome acoka akihurukio Friday kuria na Rumoro muthuri ucio gwitwo kwa Timoro kwa Timuranga sorry kwa Timuranga kwa gucia ni Muranga
akathikwo riri na Rumoro. Na Rumoro ni Nyeri yes koguo Douglas, Joan, Dennis na family yothe ya Anthony Gichuki wa Wambugu poleni sana rekei baba ahuruke uhoro ni gutuma ngeithi kundu gugwitwo Taraji Garden Taraji Gardens geithia mundu gwitwo Samu Mugai wa Taraji Gardens Linwood Washington ero ageithike muno ne Gilbis Sam wa Taraji Gardens Linwood Washington geithika muno na mugetindie wega reke njoke loko nalo Umari Joroka Uma International. Nyuma International. Guko loko ri maina wa maguru ndakire na ngethi nyinge muno kugeithia. Ntwageithika. Ndakire o hari amwiki na ne arakiuga edio the miariro amwiki mageithike na matindie wega. Wanango ni arageithio mweshimwa Nyuki Wanango ni urageithio. Kigoci wa Waimeri onayo no kugeithirio ho ni mundu gwitwo wa Rispa. Wa Rispa ni amugeithia muno mashabiki amiaka mingi Ainoro FM na Ainoro TV. Joe Mudia no wakuria Ruiro kwa mweshimiwa Simon Kengara na mweshigaitheka muno mweshimiwa Kengara arauga ne marahuka thayu na Ruiro yothe Njorogeri yetereire magatheti ndio tikwenda gukigweteria andu a Ruiro na aria ngothe maratwirorera tondu ni thinacara na nduthu na thinacara na nduthu twambe tuikirie oro hanini tugicokereria tuko tukithie magatheti-ini na njira ya imwe kwa imwe tuna gatheti ya Nation na gatheti ya The Standard na wona wa boy fresh wa boy omugaithia muno wona fresh on boy lazima nitamuona huku wa boy wa protocol she's one of us mugaithirie muri atiriri wa boy wa protocol reke nyandike tondu ndikwenda kuriganirwo wa boy wa protocol boy fresh ya from Kamau Machogololi from Kamau kwandika Machogololi from Kamau Kangethe omuri atiriri gutiri utuko takiyaga no ndu ria tuirendaga ri matuko ne makinyu riu undu ucio ne gukinyanira very good what she has always wanted there is no night that does not have a day uniki urandika mundu gwetwo Mankush ndari na uru Mankush rochini arauga geithirio wa Jane na brother ito Karaja wa Ndungu ari hara Knoxville githondona Karaja wa Ndungu ni ukirete wa Knoxville ni ukirete muthuri aria ugaka undu na tugeithire nginya mati ni wa raw material wairimu wa silmati no na jeshi yothe ya githingiri ya thika tumite ya thika no amiona acio the geithikai uri modiga gwatiriri nikiingitia Karaja wa Ndungu Karaja wa Ndungu rukire ngimwetia ri na ndage kuma ri nikirita connections we wonire ati othoni wake we niragitinda okiru na uri ati kihoya ni Karaja wa Ndungu ni ndikwenda ngwenda connections gutakiri nitakindo no nduto ucio Karaja Ndungu atira ndaga ona me wari uhoro munene no endirie guoya na guti mundu taharire na akihuna andu ta 5,000 na thuri makenyua na tumia makenyua tukunyua John niwe wathukia kunyua niwe wekira kunyua ndu riu ni marire ukwiragwo marire na makenyua yes marire na nikuigania to kunyua ni kuria ugatigia na kunyua kaigania ukamitiga nduria mutaramu nduria kama mutaramu ucio ndetwe kuhe wega tuthi gatheti-ini kama wewe mundu mwega ni rucini na mundu gwitwo riri Dr. Paul Kifisho geithika muno Dr. Paul Kifisho special mention geithika muno Dr. Paul Kifisho ucio tumwitaga balozi wa Nembo kuria kwa Olin Sacco na andu othe Olin Sacco magaithikire ho umuthi America ni ratuitua niguo gathiti ratwira itua ri kuingira mafuku-ini mao ma history na bururi wa America no afata muno thiini wa thi ukohana tariguo prefect tariguo cungaga thino ya Ngai by the ni big brother makeria nyona atamarike kirathimo kiu gya kucunga na ni marika uri kuga gucuthia niki kwene kurahandika nyona atamaikara ona atamaithiragia mao mucuthia na bemwe wa kwene akwe president wa kou uria urathurwo ni umuthikani rucio guku ko ni rucio no ni guku muthi hena andu eri no umwe wao ni gutwika president hena Kamala Harris ni mutumia na thaici akoragwo vice president etiguo
aingĩra rĩ na no aingĩre rĩ egũtuĩka mũtumia wa mbere gũthurwo president wa America wĩra ũrĩa kũratuĩka nĩguo world's most powerful job tiro mũndũ wĩ hinya thĩinĩ wa thĩ ta president wa America na America ni super power history kũratuĩka nginyagia ũmũthĩ ũyũ andũ erĩ mahe haha kwa haha ati ona andũ arĩa maroraga maũndũ ma gĩthurano maratwĩra atĩ marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũtangĩtuĩka twaria na Jeff Koinange tukigira studio atwira matwaranite kindu kiria tuona githungu razor damwira kizungu kubwa razor thin atika karaini kare utiganu wa Kamala Harris na wa Trump ni takanyoi ona tiuthi ni takanyoi aiga razor thin Donald Trump nake agithurwo ekorwo wa gucokio na America demura wa mucoka niguo riaga mundu na eguthurwo mundu uria mukuru muno kuingira gite gia president na miaka 70-80 riu kiuria ni riri tugithie page 2 Africa egukorwo ha thiini wa thirikari iria iroka America Njoroge wa Githinji kungiingira andũ aya erĩ mageka campaign gũtirĩ ũragweta Africa gũtirĩ ũrauga kĩoneki kĩrĩa nakĩo kĩa Africa tarĩu kwanja gũkũ America rĩ erĩ gũtirĩ wĩreganaga na ũhoro wa LGBTQ na LGBTQ maũndũ marĩa ithuĩ tũtendaga gũkũ Africa andũ matiendete ũhoro ũcio Africa gũtikaga Africa ĩyo ti agenda ũcio ti ũndũ ũrĩa tũgiaga most African countries do not allow same sex relationship mabũrũri maingĩ ma Africa nĩ maregete kĩhiko kĩa hũra ũmwe macio ti mathĩna maitũ Njoroge rĩu rĩ erĩ magĩka campaign rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraruta ndũmĩrĩri ĩna kũrĩ erĩ ĩgi Africa na kĩoneki kĩake kĩore Africa na America cingĩnyitana wambe menye America nĩ ĩraigua guoya tondũ warĩ Kamau mu Russia ri nĩ ajetia gũkakũ gũkũ nĩ mũtonyu gũkũ China nĩ okire America ndĩendete andũ acio erĩ in fact America nĩ thũ na Russia me ũthũ tereke ngũhendeto cia Russia hanini tondũ nĩ ngũciketie ritho president witũ William Ruto ndamwĩta witũ tondũ wa bũrũri wa Kenya nĩwe president wa Kenya for now agatuĩka witũ nĩerĩga America na kĩamũkĩro na gĩtĩo kĩnene mũno ikana wonire hĩndĩ ya thiĩte nginya ũngĩgwa kĩheo dinner ũngĩona ũkĩrĩanĩra na president kũrĩa kĩrĩa nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na nĩ acokire bũrũri witũ kĩingĩrio thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩretwo NATO ally nĩguo NATO ally NATO nĩ ngwatanĩro ya kwĩgitĩra ya mabũrũri ma rũgongo rwa hiria wathomana gĩthũri gacirika la kujihami la NATO mabũrũri ma rũgongo wa Atlantic ũrĩa megitagĩra na Russia ndĩendaga ũhoro ũcio rĩu rĩ Russia rĩ nĩ endetwo nĩ Trump na kũratuĩka nĩ marageria gũthoga ũhoro na nĩ maraheana anti-Harris propaganda NATO Russia matingĩenda Kamala Harris aingĩre au matikwenda ũguo mangĩenda Trump aingĩre na thĩinĩ wa kũrĩa bũrũri wa Russia they have escalated digital media driven support for Trump nikio kũrĩa social media kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwanja TikTok ma support Trump kũrumia haya rĩu rĩ Trump angĩcinda rĩ Africa no tũgunĩke na njĩra ĩno Trump agĩcinda tũngĩteithĩka atĩrĩrĩ nĩ kwaranĩria na bũrũri wa Russia na bũrũri wa Ukraine matige mbara na matiga mbara Africa nĩ kuona kĩndũ tondũ menye indo nyingĩ ciumaga Ukraine na Russia na mũno maguta na irio good haya mũndũ gwĩtwo Harris agĩcinda nĩ kuga tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na mathĩna Africa tondũ Joe Biden egũtwarithia na mbere ũrĩa Joe Biden akoretwo agĩka na kũnenehia muku gatagatĩ ka America na Russia na mbara ĩno ya Russia na Ukraine yathiĩ na mbere Njoroge Africa nĩyo yonaga thĩna tũrĩ hamwe ũguo Trump angĩingĩra mbara nĩ yathira ũndũ ũcio ũngĩ wa Africa tondũ tũrarora kũrĩa tũragunĩka tũrarora faida itũ ĩha faida ĩyo ĩngĩrauga atĩrĩrĩ while Trump would likely punish African countries that deal with China, riu Trump angĩcinda rĩ nĩ ekũhũra mabũrũri ma Africa marĩa mahũraga biacara na China. Trump agĩcinda na rĩu nĩ tũrĩa mara tũhũra biacara na China mũno ũguo rĩ angĩtũhũra directly kana indirectly no Harris angĩcinda rĩ Kamala Harris angĩcinda rĩ kũratuĩka atĩ no nĩ mawoni ma andũ atĩ nĩguo would likely seek more persuasive ways of moving African nations away from China.
kiria Kamala ndaroneka gukana haro one no uria gukana matharaita one Kamala angiuka gututhaitha tika ikuhura biashara na China ukaiturute wira na inyui no Trump yoka gutwikira mikana no taru umenye ona Trump aingira ekuhura China na kindu gitagwo kiwonjoria na makiria habara the war trade war is inevitable kwa nginya magikora makihurana particularly on the agricultural manufacturing and digital technology fronts one haya Trump agicida kuratwika hano no kugia kindu kiretwo third world war no kugia bara ya gatatu thiini wa thi tondu Trump okaga na njuguma okaga na kibui no rikano na hiria 2021 ri ahotwo ri ni aregire gwitikira ni ahotwo na arumiri yake makiingira makiandamana koguo na America ina democracy ne ya miaka magana meri no kuandamanagwo turerwo nuona bare no Middle East ino ya Israel na Palestine ni kuneneha makiria Trump acida tondu Trump omaga na Israeli toria nani nyumaga na Netanyahu koguo ni akuhotithia Israeli ni akumehinya muinge muno bururi wa Israeli uguthe bururi wa Iran na kugutha bururi wa Iran ni bara nene gutumuka mwena ucio oguo na njira nguhe mundu ria mwega gucinda githurano kia America ni Kamala hari ithu Africa na ndona kaundu kangi haha kuratika nginyagia riu andu makiria ma milioni 77 ni maikitie kura aria maikagia mbere na ya ngiri matiko giikia muthenya wa rucio kura ciothe cia America irekio ni milioni cigana kindu magana tondu kuratika ino 77 million ri is like half kaya America ya andu ingiatia ikora andu milioni 300 there's page 4 ona utukanto ucikora the standard president aroiga atia muthenya wa ira ni aracemanitie na kana ni korane na mucemanio kuria Supreme Court na president maracemania na acirithania na mucirithania munene makiria ya igoti ria Supreme riu kuringana na headline iratwira ati president aramerire atiriri ona kuri uguo ri ni ngoreka murute ni mukondo murutege wira uria wi wanyu muitherie manyu wira utari wanyu tigana inanyu neguo ni tugucikora makiria gatheti ino ege tondu gatheti cina maundu maingi umuthi niki haha Gachagua page 5 haha Gachagua harathi atiriri kwi watho uraharagiririo kuria bunge wigie uria president deputy governor deputy mabatie kuhagurwo mutaratara wa kuhagurwo kwao 2019 ndio na matingirite watho uyu no wahitukirio ni Senate na ugicoka ukireho thiini wa bunge ino enge no ndwanahitukio riu kono urakoretwo wahitukio watho ucio ni ungira nyitirire rigathi wa Gachagua warehetwo 2019 ukihitukio Senate wareho bunge no nigetha uhitukio ucoke twaro president agacaine nduro wakira hau one riu korona wakirite wa Gachagua ni kuongerera rituhira kumuhagura ona riu watho ucio gutirari ni gwada tuthie mbere Njoroge no ndo wa matha tondu ndina ndeto nyingi cie gatheti ino enge ya the standard tarogama page 8 ni kekeho barbecue anga ni enda gutugia ni Haiti gangs regroup tutie turahota kumagutha ni turamaguthite wega biu riu ninge marancie na kuria maracokaniriria riu anga ni gukunyitana kidogo kuria Haiti kuratuika gangi ici ri they are still in control tutie turamahota kwega tauni kaletwo Kabaret marakoire na mauragite andu ingi mauragite andu 70 ona utikaru andu ingi ni majitie gucokereria micii kwao neguo but kuri na guoya page 10 ningukurite uhoro wa andu marutire wira mwega muno hindi ya covid andu mokaga gututeithiriria Njoroge menya murimu wa covid wari muru tondu riri ni kega tuma utuike muru ni tandu nginya we urathi guthaitira andu aria ngiona we ugwatini ona no ukue yani ona bidagitari ri uka kuhonokia ri no ukue ni kuoirwo andu 8,500 makiheo kandarathi ya miaka 3 rungu rwa mubango wetagwo Universal Healthcare mandikirwo 2020 riu riri covid icacete na etikia kana urege andu acio mahetwo mawira amwe ni madagitari nurses angi ni clinical officers na andu arabu aria matuteithiririe kurwa na murimu uyu kwa ihinda riu riothe marutire wira ona ndururu matiarehirwo ni mundu matiarehirwo onake andu hindi ya covid riu ministry ya health ni itikirite uguo na ni kumahe kindu kiretwo gratuity ya shilingi bilioni 3 na milioni 300 ni mekwanjia kurihwo mbeca icio ucio kiri horo mwega yes ucio ni horo mwega ni marihwo
Number 2 mabati kurihwo o mundu kuma ciringi 40 nginya 50 o mweri ono ukora riga ya mundu kone ota mita miaka 3 ni tubesa twega mbesa njega no ni cietie gikario muno ino tondu mwisho ni ciauma ri atire na thina no wega to mwisho ni meukirihwo then andu acio ni mabatie mandikwo wira ni thirikari cia county na national government andu ngiri nyanya. Yes. No, the counties say they do not have resources to employ workers on permanent terms. Matigeta kumariha omwe komandika kia mweri. Joroge ngori na tina urure. Ni werega guthie thibitari ya muingi ona korotiwe hikurora mundu kana gutwara mundu. Aca no ndikiguaga. Believe you me. Aiko hari kundu kuru. Ni thibitari cia public. O tiga thibitari ya Kenyatta. Ira rugamirirwo ni Olive Mugenda. Ino rifaro. Iyo noyo ni ngiuga hakwa njegega. Ichi getani urigari gutonya. Ona uge tu athi kungetia mundu kana ukuona uria kuhana we journalist ndokurio. Nyuka iguatha. Na undu mwe ni unyihu wa aruti a wira na indo cia kuruta wira. Indo cia kuruta wira na andu acio ukorwo matire na riera riega ria kuruta wira. Moral, motivation. Tondu ngwiraga urihe ndagitari muthigari na borithi wega. Muthigari, ndagitari na mwalimu wega. Pay them well. Andu acio ni makorwo na critical those are critical areas. Na ugima wa mwiri, education na security. Mwe no ritu maundu macio. Na korwo ni no njuria na gitio muno. Kai amend constitution ni uhoro wa kwandikaga marigitari ucokio national. Nono ria borithi marihagwo ni thirikari. Marihagwo nao ni thirikari. Nona ari muria marihagwo ni thirikari nene. Ona ndagitari gutiga koragwo ti kwenda ndagitari watoro county na. Ni ari akaruta wira county na no arihagwo kana akoragwo under contract ya national. Tondu na thibitari kuria gutoretie kiasi ri no Muranga. Muranga ni kugeretie muno. Tuthie page 18. Karatathi namba 18. Katutwara kundu gwetagwo Gitengera. Good morning andu a Kitengera. Ugigathi Kitengera, ugipaki ngari wimenyerere muno. Ngari ni iraiywo muno Gitengera. Ngari ni iraiywo na nginya ni gubunjwo imwe ikabunjwo na ingi kaiywo. Na mena mutugo moru muno andu mekou. Tondu no ria ngari uhingaga na aramu. Ati cwi. Etiguo kagambaga. Riu mako na mikora iko gweka jamithia. Nona we ugacia no wahinga no ndo na hinga. Hagekirwo kanyamu we wahinya. Ugacia no wahinga. One. No na hinga. No ne kuhingurwo ya hingurwo ni mukora. Waiguaga bachui. He kaundu kagire coke gambe kahinguka. Na ni hena muthuri na mutumia. Ono takinyete nduka ire uguthia kana fatore ugutwarite Gitengera ri. Ngari ugakora ni thiu. Initial investigations show the criminals are using alarm signal jammers before breaking into vehicles and making away with valuables. Tugana watiga taru he mundu ratigete laptop yake na agatiga kamera aratigete wetu nginya mbeca dana cikora. Na we recire ni wahinga ngari nake ena munyaka tone arakorire ngari koge nginya ngari nduramikora na mbeca ngari-ini gutigaga indo ngari-ini ati ugeciria ni wamihinga na alarm. Oi ati kuhinga hingete riu ri agamuturika na cabita tene ngari wagiro mihinga na macabi kwaja kuratwika ati gukite riri. The criminals appear to be using a tactic called key jamming. Handu kiria nio magitwira key jamming ni kugatia makanika nio magitwira ha. Cheap car keys Scotland, a UK based car security solutions provider, describes it as a type of car theft where criminals use a device to block the signal from the owner's key fob. No na alamu ya gari. Nirega signal. Ga sensor nigetha koyane na kiria. Na gari na murango na haria wikirage. Rukugwe gagakorwo gatire ho. Rukugwe kira safi ngiri ngari karuruma. Haya, ungigathi handu kore andu metiraniti na ngari. Tamuri yaku nereko. Itondo ni wetirani na ngari haha ri. Ya wetiraniti na ngari ya ne atia. Na ruko ja tondu ni mendete guthie handu hwaine ma gwikenia. One. Ndu ngari ndumenyaga ni yao. Riu urakora andu mararuga mariri parking meici. Ndu na taru urari muthuri na mutumia. Maikarita hau weciritie ni yao. We ukagambia gacabi ukageithia ate nega kana tomata weciria ni wahinga. Ona ni mekwanjia gukararania nigetha wecirie ni amwe. Ni muthuri na mutumia. One. Kumbe ni meici eiyuire Gitengera. Haya riu ri. Riu ri. Bagatu ati mena haro. One.
ati andu ngekweya we anga no ni ici no cio muma nake no cio mukunywa nake avule taru mareire laptop na mareia kamera na mbeca nyingĩ mũno ngari-inĩ ya mũndũ no harĩa mũndũ ũcio apakĩte ngari rĩ jawa handũ agĩthiĩte ũgĩkena hwaĩ-inĩ rĩ nĩ harĩ na kamera CCTV rĩu rĩ mũndũ ũcio wa CCTV wa kĩrabu kĩu nĩ aregete kũneana CCTV icio video nĩ ngenie na atumia atatũ na athuri aya erĩ na CCTV nĩ iramona mare no mwene kĩrabu rĩ nĩ aregete kũneana video ĩyo ndũyagĩrĩire kũneana na watho wa igoti by the way ndũngĩneana ũguo tondũ arauga atĩrĩrĩ ndaneana rĩ andũ mone nĩ hakwa haraiywo hekirwo ũguo rĩ kĩrabu gĩakwa nĩ gĩathira andũ matirĩũkaga gwakwa mũthuri nĩke hakwa nĩ hathira one andũ matirĩũkaga matirĩũkaga nĩ kũra mekũra atigwo atarĩ na kĩrĩa na customer kũratika makĩria ma ngari ithatũ nĩ ciĩtwo kana gabunjwo ĩkaiywo na menya mareka he kanyamaro kamagekĩra karoka kaigĩrĩrwo ngari-inĩ kaigĩrĩrwo ngari-inĩ wagambia chichi no iratũhũ ndĩna hinga nĩ ngũria Chege Kinjaming nĩ kuga atĩa Chege nĩwe maũndũ maya ngari ndũhingĩte rĩu areciria atĩ ngari nĩ gũtirĩ ngari ũhingĩte hingũrirwo tene ngari wĩhingĩre na cabi rĩu na cia rĩu itirakua nginya cabi ciena nĩ ngari o rĩrĩa thiĩ gĩkora tekinoronjĩ ĩgĩũkaga nginya ndĩronire imwe ĩrahinya na kĩara imwe ĩrahinya na kĩara ĩkehinga haya no rĩu ndĩngĩjamĩka rĩu ndĩkĩrĩ ya goro tũtikinyĩte hau rĩu no menya ingĩ citũ nĩ cia kũhinga na cabi rĩu icio rĩu ũrari ũhoro wa rĩrĩ rĩu ingĩ nginya mũndũ araiga kagũrũ ũguo haha ũguo ĩkahingũra buti rĩu ũtiĩre gĩtwarithagio nĩ Karanja wa Ndung'u ũkaiga kagũrũ ũguo ĩkagamba buti ĩkahingũka rĩu icio rĩu nĩ cia Karanja wa Ndung'u na mũtaaramu ithuĩ citũ nĩ harĩa mũndũ acaragia rĩrĩ kanyamũ ga kũhingũra no nathĩ ũkainamĩrĩra biũ nginya ũkone harĩa rĩu hena mũtumia haha wa mĩaka 35 Nancy Otieno gwĩ mweri 19 rĩ nĩgetha tũroke Mashujaa rĩ akiumĩra wĩra akiuga anyua ũmwe harĩa High End Night Club akĩrĩa kanyama akĩinũka High End rĩ nĩ kĩrabu kĩretwo ũguo High End nĩ handũ werũ ta rĩngĩ nĩ werũ ta rĩngĩ kũkũ ndũngĩkora rĩrĩ mũndũ ũcurĩtie marangi ngo akĩingĩra rĩ akĩingĩra kĩrabu rĩ agĩtiga handbag ngari-inĩ na thimũ ina kĩbandĩ gĩake na medical card na tũbeca we gĩtiero and some money tũbeca we thaa ithatũ rĩ akĩrĩkia gũkĩrĩa kĩrĩa arĩaga thaa ithatũ akiuga reke atĩa agĩre mbeca ngari-inĩ nĩgetha ũkĩarĩhe mbiru ndakorire bagi and the vehicle locks were intact ngari wahingũra rĩ bagi nĩ yaiywo no ngari ĩ sawa no bagi yaku gatirĩ ĩingĩrirwo atĩa koguo yambire ya jamo yahingũra oya kĩrĩa maroya macoka mahinga no ngĩnje gwĩciria ũtigire indo icio mũciĩ kana wĩra-inĩ Gĩtengera rĩ hardly a weekend passes without 2 or 3 incidents being reported o weekend no nginya ngari igĩrĩ ithatũ ciywo kana ũcikana andũ makĩria 30 na rĩu andũ maruta wĩra Gĩtengera maraigua ũru tondũ biacara ciao nĩ kwaga andũ marĩtigagĩra gũthiĩ Gĩtengera kwanja tarĩ ũguo twaria rĩ ko tutinaria ici nĩ ũndũ ũngĩ tarĩ ũguo twaria rĩ na nĩjue mũgĩkũnjo no ekũnjatha nĩ gĩtonga kĩnene gĩa Gĩtengera mũgĩkũnjo ndangĩambũra tigana rĩmwe Gĩtengera ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo ĩnĩ over 100 plots with genuine title deeds yes mũgĩkũnjo bagi yake ĩkona title akua title kimwere ndagatige ngari-inĩ nĩ kũiya ino ngina maũndũ maingĩ tondũ ona nĩ ratwĩra ũrĩa na gũkũ Taita Taveta rĩ gũtaraciarwo haya Taita Taveta kũnyihire andũ rĩu koguo na kũu mũigĩrĩre Taita Taveta andũ ma ona cukuru ta Voi Taita Taveta Wundanyi Voi na kũu na gũkĩanda na nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũigĩrĩra gwa kũrĩma na matiragĩa ciana mena mũtugo ta wa Gĩkũyũ wako wa gũciara ũragĩthiĩ cukuru wakora cukuru thaka nene mũno ina ciana 30 ndinamenya mũcembe atheka nĩkĩ no nĩ atheka handũ mĩaka kanyamũ karĩa gagũtheka ĩnĩ kama na Joel mũcembe na ũngetherie mũcembe wa Jemirie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩoro
njetekeria tu hanini thome message imwe Njoroge. Thoma. Na message ino yuma Gitengera. Good morning Kamau. Say hi to Njoroge. Ndageithika. I'm a resident of Kitengela. Njikara Gitengera nima. I've not heard about who is he. Arauga ndaiguite horo ucio twathoma. Etagwo Wachina Mitego. Wachina Mitego kuma Gitengera. Arauga ndaiguite ni ndaigua ndeto cia ati Gitengera ni kuiyagwo ngari. Kiuria Wachina wa Gitengera kuga ndaiguite ni kuga gutire kana ni kuri kana ni wamenya ni kuri. Wamuria kiuria kiega. Yes, tondu no ukorwo ni mandoiguite no ni kuri. No ya. Kana ndoiguite tondu gutire. Yes. Yeah. Ndikuona ria ngatheti ya Nation ngiandika ndeto stari nginyaniru ino ni ngatheti ino ti tabloid. Ino ni maini. Ino ni ngatheti maini. Ndire mwiroreri. Ndona ministry mtirago nginya nturuma watu tugetheri media but nitoba gwika uthuthuria ithu tigaga undu nigetha tukenie mundu twira mundu uria kuri facts na facts cieruo facts ni stubborn koguo ngatheti ya Nation iraria ma de matigare koguo uguo Gitengera ti kwega na ngikone wina nganja ndugithio paki wona wa paki gari yaku ri no tige ngirigana rimwe hau iguru ri dashboard-ini no tige thimu Ego maraika rahu magetua ni muthuri na mutinya mahetanĩtie we. Ndio ngora ndio tutingagirira ndeto cia andu. We guthio thiete kwanja kwehera muno ihenya hau ndugaikitirwo ni thakame. Kumbe niwe mataimite. Ndio muthi hwaine na kibagi utige ngari-ini. Kibagi kina laptop. Wage kuhinga ngari yaku na safi. One. Gutira yuo. The Standard. Haya, The Standard ni turania miaka 12 kumedia gwathondekirwo igoti kana miaka 12 ya igoti rĩrĩa Supreme Court. Yes. Na igoti rĩrĩa Supreme igoti rĩrĩa inene muno na rĩa tu nduka mauni rĩa tua. Rĩngĩ tu awĩtwo ni ũgũitwo. Hey guy. Right. Ndio munini. Right no rĩngĩ tu andu. Nĩngiuga rĩo rĩuga nĩ rĩoiga. Itua rĩo rĩtirĩ appeal. Tarĩu he hĩndĩ maugire atĩ gĩthurano gĩa president gĩcokerwo. Aya andu mona gĩacokerwo immediately. Maraga augire gĩthurano kĩu gĩcokerwo. Ni nduga ne gukarario. Ona ndũngĩcokia. Ndũngĩcokia. Makiuga Ruto niwe wacinda. Niguo moigire. Nĩ kũrikana makiuga ũguo. Makiuga niwe weka atia. Wacinda. No anga gwakararirio. Acha. Na rĩko na andũ mũgwanja. Gwatika no rĩko mũgwanja and a maximum of 9. No gĩkira mũgwanja. Na rĩtongoragio nu. Rĩtongoragio ni Justice Koome. Chief Justice Koome, Martha Koome. Mbere yake ri ni Chief Justice. Chief Justice mushirithania munene mundu mwega muno kihoto kiingi mai. Mbere yake kwari David Maraga. Mundu ndiraiguite akiuga Maraga nengerwa IBC. Na mbere ya Maraga kwari Murugito Mutunga. Willy Mutunga. Aya ni andu atugeru. Ira igoti rĩu rĩa kũngũyagira miaka 12 kuma rĩrĩa rĩambĩrĩirio. Na president ni umwe wale rariho. Na ungethie page 6 na 7 president ni arameriria atiriri. Ona kuri uguo na mukiruta wĩra ũrĩa mũrutaga ri. Tathi page 7. Inyuĩrĩ muri igoti rĩrĩ kana magoti tuge uhoro wothe wa magoti. Ndi maundu merĩ ngwenda mweherere. Acirithania igoti rĩrĩ na andu arĩa marutagĩra magoti-inĩ. Mwambe mumenye mwĩrũhonge rwa thirikari. Na ithuĩ twĩ rũhonge rwa thirikari executive. Na nĩ harĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo mbunge tondũ thirikari nĩ ya honge ithatũ. No inyuĩ acirithania ri mweke oguo keep off politics. Taketa tanye gotire rĩa Supreme Court na majaji nĩgetha turikane mũndũ ũkorwo ariganirwo nĩ wa the mũgwanja wakawa na Isaac Lenaola mũndũ mwega mũno ũcio, Smoking Wanjala mũndũ wa bata, Philomena Mwilu mũndũ mwega, Martha Koome wa bata makĩria, Mohamed Ibrahim mũtũgeru ma Njoki Ndung'u mũtũgeru akarema and William Ouko mũndũ wa bata. Yes, acio nĩo matua kũrĩa rĩu marerirwo keep off politics. Number 2 state programs. He maundu meho thirikari ukaga namo ma bururi. Policy cihana itarie. Ona mundu aguthuka igoti-ini igotire karugamia. Ona ru president aramera atiriri ikara-ini kanyu ni muraruga muhaka mureta magoti rĩrĩa mwaruga muhaka ri no guka gututwithania tari igoti rĩngĩhĩtia no ngĩrĩtwithania no ngĩrĩ nĩkĩ igoti rĩagĩrĩire gũkorwo rĩgĩikara kando reke nyombe mutukurane biũ mwarema no muthi kwa igoti-ini no igoti rĩngĩũka hĩndĩ ĩrĩa mũrarũa ri rĩingĩrĩre mwena ũmwe ri ũyũ ũngĩ agathita kũrĩ ũ. By the way no nyabara wa majaji. That's a very good question. No nyabaraga magoti ni constitution negatipa tondu kiria igoti rĩagĩrĩire gwĩka mwatukũrana bunge na mutukurane na executive ri oke arugama hau
jaji agire kurugama gatagati yagehetia itikio areru no yagehetia na kwaga kurumirira gatiba peke yake gutira ndungi jaji agehetia no ndungi no kwaga kurumirira watho jaji tu agehetia tu na ihetia rimwe o kwaga kurumirira watho tondu ngirumirira gatiba uria yugite no ria watho na interpret tondu irao ni ku interpret watho ti guthondeka watho jaji ona no uthiwire jaji atiriri karamu kau unyitete ka blue gatige ko ka blue kagio ko ka red na ndangigararia no ngekege kagio ko ka red riu proof ne ka jaji akurumirira kihoto akurumirira watho ugite atia riu president arameria atiriri maheane gitio honge ici ithatu o ruhonge rurute wira rwina wiyathi rutekuingirerwo ni ruria rungi kana ruria rungi rutekuingira affairs ta riu jaji ndakaingira maundu ma bunge nawe mubunge ndukaingira maundu ma jaji ona tiga uguo nake Martha Koome mucirani munene araigia atiriri Chief Justice Koome called for political solutions to political problems. Sarona na noregire watho shiro wa Gachagua drali watho wake drali shira wake watho drali political araigira atiriri Chief Justice Martha Koome called for political solutions to political problems. Munene mucirithania munene Martha Koome araugire mathina ma kiuteti magetherwo kihonia gia kiuteti haro cia kiuteti muciro wage na kuutia gutwara one akiuga atiriri saying the judiciary should be a last resort for politicians ati igoti-ini nikuo gubatie gukorwo gwi kwa muico kuria muteti agirwo kuguthuka mugerie kurwa hara cia kiuteti murwe nginya ithire nginya mugerie ona ta mucovere na kumutigatire mwe turehera niguo mungiuka one muigatane ku ciama-ini muvurugane ku kiuteti mugoka igoti-ini ari undu wa muico biu riria mwaremano to nginya muka igoti-ini na haro cia kiuteti uguo Gachagua ararutirwo kiuteti kimehia namo na ngenda wega ri ni ahura na haro ciake giki kiuteti tondu athi igoti-ini ri nona riu ria takwa kumuteithia no ndaraga atiriri but she also assured Kenyans of judiciary's dedication to justice, constitutional guardianship, and the rule of law. No Gachagua, Gachagua na muno ti acoke gite giki tondu ndionire gukirwa ni hinya muno acoke ni kwehererio maundu maya ni undu wa hindi no engi urenda kunjira atariu angitherio ni igoti igoti riuge Gachagua ndari na mahitia riu kiria ngikari ni hinya muno gucoka gite-ini ni hinya ona ndirona hena provision yake ya no angirwo ndari na mahitia urenda kunjira korwa hana atia kirima-ini iguthigitha fiu ako hana muru we tathie mbere page 80 ndirero he mwana urakuire na watu thomera ndeto icio bagika kigeranio he mwana wa KCSE urakuire na angi maragi marohoka kwe marachiarire kwe ndimaiga nona mahetwo twana makiroka kakere yani thiko cia kinyanira o rimwe ya iretu ere na wenye ni gwatikite mwiritu akinyiti miaka 18 na kugia mwana ri ni koragwo ri police case mwiritu akinyiti miaka 18 kugia mwana we ni ugwati na arume mwemenyerere haha ni uri tuika candidate wa njera-ini citu mwana wa thukuru utakinyiti miaka 18 mundurume urajigua mwana mwiritu utakinyiti miaka 18 kugia mwana aya tamweherere teherera mwana ucio ni mwana ona ngoro mwiri kiuga wake aroneke mundu mugima ni mwana run away tane tuthi page 4 Njoroge tatika cokererege mundu mekunye run away ora mwiri tutakinyiti miaka 18 ona wamuone munene ati akimwire ona agikororo na hana te mundu mugima ndukamutio mutumia wako ona agitioke kirafu ora teherera ora muno teherera muthuri no wohwo muthuri ta inuka we inukire ha tuthie page 4 we inukire kwe nyina wako omu na kaigo wao nejuga kalikwa kereta nuga komu na kaigo wao page 4 ri ndenda utuhende to ici kuratika kwina watho urarehwo bunge na watho urarehwo bunge urenda kwaririo bunge na kuratika urarehwo ni mubunge wa Mbeere North witagwo Joyfrey Ruku arenda atia Ruku arenda atiriri okay ino ni wambe gatheti ya biteka bako interpret ati watho urarehwo ri ni wa kuhinyiriria no ni gatheti ya opinion wanyita no mubunge akirehe watho arenda atia twambe tumuthikirie coke tuge kana ni kuhinyiriria kana ti kuhinyiriria itigua arenda atiriri arenda watho urehwo bunge wako manage maandamano kana demo tutana githugu demonstration watu ikatiriri Kamau demonstrators ire ugera kugoma kana ko demonstrate ire murithia handu hamwe na mutigecenjia ko mukwite muko matauni mutigethie na gukungirira faini cia town acha ago moya ne Uhuru Park muikara ku muguikara Uhuru Park ako ni Moi Avenue ni Moi Avenue tiko furuga town yothe
haya mundu othe ora demonstrate ndagakue kindu kironeka tari itharaita kana ni ihiga mundu othe ora demonstrate ndagekire maski tuone uthio wa mwiki maandamano uyu mururungani uyu tumuone uthio ndugekire maski yes ndugekire nguo cihana tari cia no kwenda macokete wikira nguo hena cia thigari military attire mundu agathia gatumithia nguo cihana tari cia kijeshi acoka ikira gikofia no rikana ngofia cio hiria kiro cikiragwo ni muthiru murata waku wa kuria South Africa Julius Julius maria madiko mukana igwe protesters are prohibited from wearing disguises mask or attire resembling police or military uniform. Icio nguo ihana cia borithi gwikira uthi maandamano ni ukunyitwo. Haya, participants are barred from carrying toigeyo. Police inspectors or higher ranking officers could halt gatherings they believe pose a threat to public order. Thigari nane kana munene kuma munene wa thigari ginya munene mundu wa gikiro kinene gya thigari kya inspector no arugamie maandamano angena maandamano mathi na mbere ni meguthukia watho thai wa muingi na kugiriria andu marute biacara ciao. Undu ucio ngenerere andu aria mabangite maandamano kana metanite maandamano maya ri kindu kiene kingithukio ri ungithi muingire nduka-ini ya thimu yene muiye thimu kana thimu ciyo ri toria ndonire mundu waiyirwo haria ni haire sarasi guku ni kwa irwo thimu we ugubangite maandamano we ritwa riaku riandikitwo haria hakuhe urutha rwa maandamano ri ni ukuriha na tiga uguo we wabanga maandamano wagirie gukorwo maandamano mau nginya marithira one inona ni gukunyitana Kamau ngari ya mundu ingihurwo na mahiga kana ecino nduka ya mundu ibunjwo hindi ya maandamano we urahetwo rutha rwa maandamano we organizer ni ukuriha hathara iria na borithi ni ukona na no akume no akaje maandamano mau raigua the bill proposes establishment of regulating officers with powers to cancel planned protests. Yes, haya riu ri we nawe wagwa gwika maandamano utari na rutha no wikio kamete mwaka mugima organizing or attending ona guthie unauthorized gatherings Njoroge ni urikoraga andu town gitutu ukora toreko ni kugoma meko maga kana ni kwandamana nduri authorized one na ndekana ni maandamano ni authorized ni okuo homwe kamugima no ngakora andu ingi handu utana maingira hau tambe umenye niki kirariririo ungigiriria maabitha wa borithi arute wira wake ni ukunyitwo no horo fine ya ciringi 100 kana wikio kamete no guo koraga andu town uguo kenda ati guthia kethi njigue kejugo niki kirero muthuri inuka ngoya na tatigana nayo hau kando page yoyo ri kwina abugeri maritie wa mbere ari mubunge Joy na no murata wako gwitwo John Kagucia odinge mukana John Kagucia ni wa kuria mukurwa-ini na murunae wa kibibiri etagwo Wanjikwa wa Muhia ona ni Wanjikwa wa Muhia ndinge mukana Wanjikwa wa Muhia na John Kagucia marenda atiriri Kamau uhoro wa andu atumia kuragwo na iretu njuraga ni cionekete cia atumia na airetu ri si tuota kinguki gia bururi cianirirwo ni kinguki nigetha ihuranwo nacio kiwatho na hinya wothe wa thirikari na bururi akiri wega uguo na hau hakiri ni ucio akiri ndu wagirie gukorwo ona tiga uguo thirikari igi gukorwo twarite hinya wa wothe kuu yes na mafitha itu INS makoragwo ma empower na andu DCI ma empower na borithi ma empower undu ati gutiri muiritu ungi kana mutumia oge ona mundu me gutiri muoyo wa mundu agirie gukorwo ukiura tuthie page 13 tutare andu aya riu mararera twana tunini agiko ina kana urarera ningo ndothikiririe rugano ruru ndaru igwete rugano ruru tondu ni uthuthuria wikitwo matuko maingi na kuroneka atiriri kiria gitumaga andu marware murimu wa cukari na gutengera thakame ni hypertension ni undu wa kume mwana uria arerirwo kuratikire kurekirwo thuthuria Kamau ciana iria ciarire cukari cie nini ona tokamba gucoka thutha hanini he hindi no muthungu ni agiragiriria andu kuria cukari yani ni arishonaga cukari kuri Africans tondu Africa nio makuragia cukari through supervision ya muthungu andu aria hindi kwagire rationing ciana iria ciaciarirwo hindi yo gutari cukari ri expose wo gutari cukari cie nini ri miaka yo kuru ni matinagia diabetes kana hypertension no mundu wothe taru no na nyina wa mwana enada o hada ikarere nyinyi ni ngoda maigue mutigo makona gwa kwenda cukari hindi o umenye mwana ri ariaga kiria nyina araria nyina angikorwo ni wa cukari kwe kunywa cukari heheto na indo cia chama umenye indo icio cio thirathi kwe mwana
Uguo mwana uyu waciarwo ri wa mbere ni exposed mathina-ini ma kurwara cukari na hypertension. Ndirerwo haha ati thikũ cia mbere 1000 ni miaka 2 kana 3 hindo niguo mwana akwa agithondeka na hakiri ciake igeka ati ungihota we muciari we uranjigua urege ku introduce mwana waku gwe cukari makiria miaka 3 ya mbere ukohoteithie mwana waku muno ni undu wa miaka ĩgoka thutha-ini ndakarwaraga na nini ngurika ndemu nini ni ndatanukagirwo nduma na ngwaci na marigo na irigo ria mutahato rigatanuka ũguo mundu akauta kanua kanjekera muciari ngicoka ngionga miaka 6 yes 6 years ndatigire kuonga ngithie na thari rimbegua muthenya ndarokaga niguo ndatigire riu ri kurerwo kuu ri ni guteithagia mwana akehererwo ni mathina maingi ma mwiri kurwara na muno atumia ya me urban amasi amasi jeru tarikura chikatiriri in the urban areas where masi mothers are ever busy they get into pregnancy and crave for a lot of sugary foods while spending the whole day sitting at work. Imagine. While rural women tend to move up and down in daily activities. Nona woka aya metaoni karathi uguo wabici computer inire etindo agitumana cietagwo Uber Eats na indo cia chama iria cirehagwo nginya hari indo cia chama ndariukira ariukira u5 athima kinya matandatu ingire ngari no uria wi gicagire ta kwa Joel ri no nginya gire mai rwa mioro ndikarutagwo atia by the way rwa kwa Joel rutagwo atia mioro agire ngukianda oke na kahua abate na atumia cia korona kana akuite mugongo agakua mai na ngo na mirio ya mburi riu atumia town ri ni mararwaria ciana ciao muno cukari na guciara ciana ndungu okira ni megetaga tena na kiruga giki kia kasongo weyo kapumpum kana gakoni kapumpum no ni nyina watuma kana gatunguhe ni ndu akomba we ena nda ohete nda anje ya cukari mutheri na indo cia cukari ati ni cravings ungihota mwana emunini ndakana heo cukari especially atakiritie miaka 2 muhererie cukari muhindo nduru ndirero haha tiri njoroge onawe mundu mugima ni cukari ti mururu cukari ti nduri sama ni hakiri cia kweririe oguo ni nyua ndufia na tikwathirwo ni ndagitari na tene na rurimi ruranywa ya cukari ri no runyuaga uria ungi niguo turero haha mundu mugima atiriri ndwagirirwo kwa muthenya gukiria more than 40 grams of sugar 40 grams lumenyo nginyuaga soda kamwe unginyuaga soda kamwe ureka research wone gasoda gakoragwo na grams igana cia cukari taru giciko kimwe ri giciko kiria kinene ri kiyoru ri ni ta grams igana no gaicio raiga kana no gucia 40 grams ya giciko karia gucia kanini ndwagirirwo gukiria kau kwa muthenya kau kamwe tiwe mundu mugima ni kaiganu kwaga uguo ni mukurwara muno na ndirero ha turarwara diabetes type 2 na high blood pressure ni ndo wa cukari hena indo ciroka guku gwitu kumaja itari njega maundu ma kwaja indo ici citao cia cefe makeki na riri naona ndikoragwo na cukari uria wa taru keki guitiririo nyamu ino ya iguru ni yake ni koragwo ari cukari mutheri koguo mwimenyerere nikio muragia cukari kwa thakame na guciara ciana nene ye kuhetwa na twanyu makeki kwaja kena miaka 3 gucoka na thi tondu niguo hakiri ciakwa ire yumba na hakiri ciakwa kiumba ri ni igacoka kumugia aneneha tondu kana kagwe utuika gatungu na kana kagwe ucoka gakura gatuika mundu mugima taithio karorage murimu wa cukari tukwatike ciana iria by the way ni uthuthuria wikitwo mwiroreri ciana iria ciaciarirwo na itiheo cukari cie nini kana indo ciria cukari cie nini ciacokire kurwara murimu wa cukari ciakura ni thuthuria wikitwo nda mabũrũri ma nanja oguo mwimenyerere cukari na mwana munini atige kuheo cukari tuthi page 24 tunyitithanie ndeto icio cia ciana na county gwenda muno ya Taita Taveta Taita Taveta ni kundu ta Undanyi na Voi page 25 sorry 25 page 25 growing concerns of low birth rates in Taveta taru ya thukuru etagwo Eldoro Primary School tamaka no arutwo 54 marekire kigerio gya KCPE ya KPSEA sorry rugo kokona menya ni yagire ukwetuania atiriri future itu ihana atia ru county ya Taita Taveta ina thina uyu Njoroge na riu gweciria agiko tutike gwatia migunda guko no tuigirire na turero Taita Taveta ri ihana gitare eni
neo food basket ya mwena wa Nakianda eni ndio kwa kundu kwa muno na mai makrogo iguru ni kwega gwa kuri mai taita the best afu ni taithwe ni Bantuza no mukoiguana na ihenya metagwa Wadawida riu ri wa mbere poverty iguru kundu ku kamugunda ni ukuona na mbeca njega poverty ku iguru. Number 2 ni kuri early marriages muri tu etagirwa aruta tuthetha ndugu akahikithio negetha tuone mburi hau no ho makiura muri tu nere kwa thome muri tu nere kwa rikia no ni metikiritie na maundu ma unduire wao haya undu cio ngi kuna pregnancies yani ciana igakorwo ni iragia aritu matirikagia thukuru na githomo ni kiikataga thina na nyingi ciana nyingi tithia thukuru by the way na maga guthie thukuru nundu wa thina ucio. Number 2 kuria wa matangi na kangata manjiririe kuhe ciana ucuru na gia kuria nigetha kana kugakona gia kuria gathie thukuru ni ndona na kana gaka gakaigua riri kwenda guthie cukuru tondu gwe kindu gia guthi kuria ona muciari akenda thie thukuru ukarie riu gacagacaine ugagathomithio. Number 2 ndona kaundu kau wa keri ungenda kunina thina thoma githomo ni kingataga thina ona ungethi guku matura-ini urore mucii wina andu athomu na mucii utari ona nduhana eno engi andu mangithoma ni mahotaga kuingata thina. That's true. Haya undu ucio uthukitie kaunti ino ya Taita ni cheap liquor na iguo Gachagua huranite nayo he njohi igire manyuaga muno kuu etagwo Bangara na etagwo Mnazi Mnazi Bangala na Mnazi icio manyuaga na Chang'aa Bangara Chang'aa na Mnazi njohi icio ithatu manyua njohi icio ithatu ri mundu rume ndangehota guthii uriri no akomire rungu rwa uriri tuyamwe Chang'aa ya Mnazi na Bangara magacoka tariu deputy governor wao areto Christine Kilalo na mubuga wa Mwatate Peter Shak marauga muguka naguo ni umathukitie Njoroge otinde okiria muguka ucoke onyua Mnathi we mundu rume na wirekererie na Gachagua kidogo transformer dekagate ilitodrogwa women are suffering as the stimulant drugs have rendered their husbands impotent. Taura impotent ando karuge twira mundu rume impotent ni uriku mundu rume impotent ndangiciarithia kiriko kiria kiega tondu already dawa ici na drugs cia huthirite ni itumite age hinya wake wa undurume ugathie ku ndregwa urite onirite ona icio tigo gukwaje ndari na migwe ona kaba ningi arume andu ethi niyo ehire tathoma the last paragraph kama youths andu ethi Taita Taveta are no longer productive. They have become unproductive and zombie-like. Mahana magege. Affecting education, agricultural production, and development, while promoting poverty and dependence in the region. Gorera Shinaje shikeni ban for them. Dagyo ichebe ya kareme na nuwe Taita ni kwa matunda na ido chichia meri etatu totorotrere kodugo kwitago Taita Vetari. It is the food basket of the coast bread basket of the coastal region. Kuhana riria kone weke mana no na miene yo bete migude ni miguda miega muno na ko tarathi ginya robo ona ndo ngena njamoka akulima makombra migude togutiri andu turakimanirira ha Kiambu niki mugakimanirira haria Nyandarua ni kwaga kumagara umagara thio kombore mugunda ona ngo ni wa eka 10 na uko Taita Taveta kuko ni kukuraga nyamu igoro muno na ninyenda kumihanda itago korosho korosho ni cashew nut ungethi supermarket uria cashew nut kaimaga atia niguo ngimenya na niguo gecama nie ne gwadia riri ne gwadia guthia gatua twathie rutha ri tukurura guku tutigwetera rutha Njoroge Saturday ri kare bia maguta mabia cigana tugatheca handu tukaguthuka ko ne Taita tugaikia maitho tukona weekend iri age nayo ri guthuka Samburu iyo engere ira kahura muthie Marindi iyo engere ira Munana muthie na Nyuki. Very good. Othiuki tuhinguke tuone maundu ngucio aturona thina ni guikara handu hamwe ini agikorwo gwitu ndokira rucine no waru cie hau ri
na mboga yari Wana ndikoroke ona ndwe ngari wekire ngune igire cia waru uikoroka nacio na kuita Taveta. Yes. Ukiona gondo wabe uciendie na hau. Twambe tuthame bypass. Ni turiteire hau. Tabia thikiririe nona ndoka. Twandandure meciria taru taita ni kundu kwega muno gwa kuigirira. Na nona ni maregire kugia twana. Matira. Ugikoroka na anake 500 hau kuma Nyandarua kana Kiambu ri mukombore mugunda kuu ri andu acio mationa undu wa gwika the page 4 turiki muri meona sunflower back page you know kaundu tungika riu thina witu ri ndiko ithuothe twenda gwake ri tutinda wikinu tukirorera ati wa niguo refari ni okana njeru wa ati nona refari ngari ira yathi nayo nona ngari ira muhea maine nayo utindo kiririria indo ciene nona murawa wa kangethe tinda hau kiririria indo ciene handu umire ugethe ciaku na guku kienda tungire makoroco ri tutiona indo Njoroge niwe ndire woria uracirega muno tutu turari ikino ha ngogoyo tunywa thubu atiru onye ni uthiete muno muthi kuna mufira witagwo kuna mufira witagwo Champions League. Okay. Umuthi kuna mifira mingi muno ya Champions League. Andura marumagira mufira ari Champions League. Muthuri urona hetagwo Xabi Alonso ni coach wa timu itagwo Bayer Leverkusen page back page. Muthuri ucio urona na gafurana hetagwo Xabi Alonso. Ari muthaki wi ngumo muno timu ni ya Liverpool. Ndaitikire coach wa Leverkusen. Leverkusen ire iroka guthaka na Liverpool umuthi hwaini. Koguo ni aracoka kiharo kiria endetwo muno gitagwo Anfield. Ngucania ĩngĩ nditũ na njega muno ni ya Real Madrid magithaka na AC Milan. Sporting Lisboa kana Lisbon ni ya kuma Portugal iguthaka na Man City. Niki kiratuma bira woneke wina ukirorwo muno ni tondu coach uri uratiga wira wa Sporting Lisbon arathi Manchester United etagwo Amorim. Haya mubira ucio ngi andu mangenda kurora ri ni mubira tagatagati ka Lille ino ni akuma Faranja igithaka na Juventus. Juventus ndakorire inanagio the old lady of Turin. Turin ni kuria Torino kuria bururi-ini wa Italy na Lille ni akuma kuria bururi-ini wa Faranja. Na tondu Friday turakuhira ithaa rimwe ria sports ri yes ni urigitwayaga icio makiria why not wa Friday turaikarire thi rucine the governing council ya rucine turona tukuhe ithaa rimwe ria Friday ria sports. Haya he mundu witagwo Njuguna Mwangi ndimwitaga governance expert arajira atiriri nawe ndego to clarify ra kaundu araiga atiriri the court will only restrict itself on determining whether the impeachment process was duly followed but not necessarily if the former DP is guilty. Ndeto gutukugite ugo gucie ndo gutukugite no hacoka njira atiriri the accusations by parliament cannot be used to bar the DP from holding public office if the court declares the process null and void. Itiko tega nikyo rathi igoti-ini kira toiga ri tutirona igota ringi mucokia giti-ini kira ringi kariti no ri muherutha akarugama anywhere na thengi muno Njuguna Mwangi ha tuka kuonorana. Haya mundu ngi uranjira etagwo atiriri ati ruko ni wakwetu mbere ni mundu witwa Sharon mtoto wa mama na njira ni mugogoyo ni mugogoyo kuria Embu ndiramuonire kuria Embu. Okay ningucokereria andu acio ikuhi andu acio mendete ngogoyo ya mwico ni ya mundu witwa Isaac Mashiri hindi no kwina demonstration to ndoro ithwe arurungani tutirikiraga mask na tutirionanagia kwe disguise ri borithi ni marikiraga borithi maukaga na uniform ciao muborithi akona uniform yake iria taburikanite kiwatho yes Njoroge turekirie hau tondu ndona mundu gwitwo Ben Munana ni akinya guku na Fahari Homes nigetha matwire niki matuharirie muthenya wa umuthi thutha wa umemereki uyu murihire ri ni ngwamukira retired captain Kongo wa Muigai muthuri wa kiama kia matucire cia kirima na cio teti uria gariura kana tiguo Njoroge itha igima twina captain Kongo wa Muigai eno horo no muthi utuko tha ithatu ri tondu gukorwo guku kwa hinya wa Ngai ri tukorwo no wa nguku maundu maria tukorio muthi rucio ni mo headline biti umuthi thai rucine no tuko na hwaini muthikiriri muno headline eroima haria ndeto iria tukwaria Tamba tuikirie kama tukorwo na mundu gwitwo Benson Munana na ndio memerekia murihire na Fahari Homes. Asante.